Oikiatine kana. Abe. Kana tabe tuwake rubaro wa Fatso tusoke na kaitigwa. Kabisa. DJ Fatso. Asai sisiti konyo charumi. Pero makini netere ando akai. Tondo kani wakamakaga. Na magagi tulera toana. Chuge bukana chakie kangora. Nigenda rumia ni kuishi maigwe. Marumanja matare mofango. Tudaine makariria ndoode. Tika indera ruta maetia. Wamumwe korone negi orioe. Ikiuga mundo akinderia gwake. Ahetia kumata ichie kaga. Ungetwe koguma ichie kaga. Utire mundo rumeongi umanjae. Eke tukaga karoradi. Tondunio ya fuata no ikereka. Ona nichorie keuria mbocokie. Tira idoro mende iroke. Na waigwa wathie njoga kunderia. Maya ugania kane agwereire. Tika indira ruta maetia. Wamumwe korwo nini ingihorioe. Ikiuga mundo akinderia gwake. Ahetia kumata ichie kaga. DJ Fatso. Good afternoon, my dear. Good afternoon. How are you doing? Demwaga. Ina sati daka. Ina dunia Tanye. Beg you. Ni dero de mudaka. I know. I bless the name of the Lord. Amen. It is because of him and my money. Your money. Money is your husband. I get it like you know go get your your husband. Chuga sana. Kuna gani? Fatso karibu sana. Asante. Tubirie. Wega. Ni unatu igwega. Pabom. Pio. Wega. Pio. Eni. Natikura dhine. Aya, ado mokire. Nice. Twende. Kogela tueka Negoka ngoka Borea kue Usoka neno Demorango ine Eraika gona Nao majere Ningere Marina Riri Ono horeri Nombete guo Jerudaya ma Nao majere Ningere Nao majere Ningere Fatso in the building. Menyete kuri udumu kenania Winya na wagoro Gokira mahiga magoro Igoro ejeku Enihagia na jadeki Itari ushuke kanohiga Eone egokenagia enongoro nidakone gerengoro enongoro nidakone
ndakone kere goro nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa hawasiki keyboard hatuchezi bado hatuchezi nido arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo kũhotwo nĩ tũine ithuothe nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria majia rũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo. In heaven there is no beer, that's why we are drinking here, and when we are gone from here joy will be drinking our beer. In heaven there is no beer, that's why we are drinking here, and when we are gone from here joy I will be is gonna be drinking our beer. Ningomonio wendo witũ na berithi tano Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuona ngagwa anyonaga ngorekainaina. Simon 680 shwa ate ningomonio wendo witũ na berithi tano Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuona ngagwa na nda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuona ngagwa na nda. Ate kwarĩ mũthenya wa juma nĩndeciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na njoki maitũ ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitũ njoki. etagwo DJ Fatso shwa hey DJ Fatso ndiarĩ kĩndũ tigano nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamonaga kano kanini ate oigaga tigai mũirĩtu kamonaga kano kanini. shwa tushare kushare watu wa Facebook live tuko po hey thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mũtahũthagĩra kajamba nũĩ nako ndĩgachane na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nako ndĩgachane na nĩngũthiĩ kana kajamba juice hey thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko nũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma. shwa ati nĩngũgũkumia mwathani wa mwene muoyo
hatĩka-inĩ ũkanjiga haraya na igũrũ nĩngũgũkumia mwathani we mwene muoyo ũyũ wakwa ũhatũraga hatĩka-inĩ ũkanjiga haraya na igũrũ nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani njitagĩrĩra ngoro yakwa ngoro nĩ hinya ĩiname nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani njitagĩrĩra ngoro yakwa ngoro nĩ hinya ĩiname etagwo DJ Fatso Recho Jenga na kuona sana misuza na kuona tena sana nyamura kinyanjui na kuona tena ũrĩa kĩru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũtenyeragia ũguo naguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka ũguke ũrĩa kĩru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũtenyeragia ũguo naguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka ũguke nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani njitagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkorwo nĩ hinya ĩiname nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani njitagĩrĩra ngoro yakwa nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani njitagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkorwo nĩ hinya ĩiname nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani njitagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkorwo ngũkũririkana wendwa ĩima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Rebecca tupunguze kidogo hapo sasa etagwo DJ Fatso marode mathagu mwendwa wanyona ndirica-inĩ yaku koroko ahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũyũ coke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa warĩ mwerũ wahenagio na mũcere na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka etagwo DJ Fatso. Are you okay right now? Sawa. Watu wa Embu County, how are you doing? Fatso ako fiti tena sana. Recho Jenga karoinikia shira. atenda hoire Ngai nĩgetha Joyce atuĩke wakwa ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joy tũikaranie tũkũhoya Ngai nĩgetha ũrenda njuge Jomo tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Twakana Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko Ndikwenda kairĩtu kahĩu mwena mwene riũa
tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo thikĩrĩria Jimmy tũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ Njoki mategaga ciũngũyũ ayu Sami acada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendo wakwa Jeni. Etagwo DJ Fatso noma sana nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia gũthoma niĩ na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendo wa Jeni ayu Sami acada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendo mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene nĩ ngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna maithori nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa othe wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa wĩiguaga gwatũmire ciana ciakwa itu nĩ hinjuĩrĩ ũrĩa watũmire butwo wĩra maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa wĩiguaga gwatũmire ciana ciakwa itu nĩ hinjuĩrĩ ũrĩa watũmire butwo wĩra githe nĩ mũhiki mũthako githe nĩ mũhiki kĩrorerwa ũrandora tarĩ we nĩ mũhiki kĩrorerwa karĩ ũrakĩinĩrwo tiwe mũhiki okwa na ndamũkorire vaimwe mũrang'a ya mĩeo ndehũgũra ngĩkora ndorete kĩhana ta nyamũ ĩũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩtwaraga ĩkingirĩte gĩthiĩ kũrĩa nĩyo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndamĩtigĩte oro mahĩnji gĩkwa service ngĩcirie nyue kamwe kamĩheo wathiaga kũjoĩ wakwa ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra bosi yakwa wathiaga kũjoĩ wakwa ndathiaga Nyĩrĩ kuma ndakuohera no kĩringa thenge tĩ ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju mũgathiĩ Mombatha kĩrũgia mwaka nongĩ atĩ kuma ndakuohera no kĩringa thenge tĩ ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju mũgathiĩ Mombatha kĩrũgia mwaka nongĩ. Esther nakuona sana Tro Mike Njoki na Wanjiru nakuona sana Rachel Jenga Smart Gun Jena kuona tena sana Evantika Rantika ati Fatso wako na show off ere koro maka tonyoninde toinge twakondehere horo fetoro mwanyuire motito andei ware thutha tenere butio wetu na mware atatu hamwe na ndereva wana na mware atatu hamwe ndereva wana
ate tiga gukihera maithori morambu Shokera rege. tiga gukihera maithori morambu tutigocirira ta mugunda coka kuri ucio murari nake Mombatha kana ucarie nding'oing'o Kuenagia. ate kana ucarie nding'oing'o Ya kuenagia. ate tiga gukihera maithori morambu tutigocirira wendo ta mugunda Ngai. coka kuri ucio murari nake Mombatha kana ucarie nding'oing'o Kuenagia. ate kana ucarie nding'oing'o Kuenagia tha nding'oing'o. oi kana ucarie nding'oing'o Kuenagia. Sha. Nĩ ũngĩogwetha we. Wokera. Joy Lisa Dirango, thank you so much. Mirista Manesta duna kuona tena sana. Mwaga wako ihoria. Ndagĩka nĩ ithano twĩna cio tũtigarĩtie nĩgetha kũrĩa kĩhenda wega thaa kenda. Good afternoon. Racho Jenga ni aje. Ani Wanjiru Mũirũrĩ mama yao. Smart girl Jenna kuona tena sana. Shomora. Hey. Shom. nenioyo mwana wa Adamu gerera nikingeo jiganire ndatonga ikauroka nemehang'o ndathina igakoma nĩ matarania ngĩhoya oyago indo cia gũthira Erohimu we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana ndigathĩne nyune wathongaie ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe he cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie kũrekia mathĩno ai wewe Turudie tena hiyo. Turudie. Ate neni oyo. 14 suku nenioyo mwana wa Adamu gerera nikingeo jiganire ndatonga ikauroka nemehang'o ndathĩna igakoma nĩ matarania ngĩhoya oyago indo cia gũthira Erohimu we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana ndigathĩne nyune wathongaie ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe he cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie kũrekia mathĩno igwe ũhotithie kũrekia mathĩno ũhotithie nyonete maingĩ thĩno na ngaigue maingĩ mamwe mega na mangĩ moru ngenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani aguũranĩrio thiĩ ngahurũka ndanaigĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngagamũra ngĩnyũmĩrĩri ngenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani aguũranĩrio thiĩ ngahurũke ĩnima Kera. ngahuhe na uma nyonete maingĩ thĩno na ngaigua maingĩ mamwe mega na mangĩ moru ngenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani aguũranĩrio thiĩ ngahurũka ndanaigĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngagamũra ngĩnyũmĩrĩri ngenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani aguũranĩrio thiĩ amwe maneterera monengĩthira na makaruta ũira ithiĩ haraya ngenaga nĩ kũmenya Ngai ũkaga ũkamaconorithia tondũ we ndanaigĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngagamũra ngĩnyũmĩrĩri ngenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani aguũranĩrio thiĩ atĩ Mwathani aguũranĩrio
arutwo moririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo